Famĩrĩ ya Jane Mwaniki kuma itũra-inĩ rĩa Kĩgwa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩhana maithori thutha wake gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki wayo wa ira. Kũringana na mwarĩ Jane Wawĩra Mwaniki, maratiganĩte na ithe mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩa, no ndagĩka nini aracoka kuona mwaki umĩte nyũmba-inĩ ya ithe. Ndauma batarathire ndatũngwo nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki bare, ndageria kuga mbuĩ no aretanaga ndateng'era nginya barabara nĩ ũndũ ngĩtwo nĩ wa ciro wa gũkũ no arete kĩrembwe wa mbere na njerũ wa manyanja andũ maramunda kũrũrũngana nĩmo matetie mwaki makĩrĩkia gũkinya ararĩa ekũkua twarĩkia tũrathi tũramũtwara mocarĩ na twakinya rĩu kĩroko. Mwaki ũrarĩ mũnene ũndũ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia na ithe nĩ arahĩte ũndũ atangĩrakũrĩkanire. Mwaki ũcio no arai rĩngĩ mũthee rĩngĩ akĩthi gũkoma rĩngĩ areci rĩngĩ no agwatika mũcuma rĩngĩ arori kĩndũ yake rĩngĩ barakĩrĩe tũgĩcirĩria no tikuga rĩngĩ akorwo rĩngĩ akĩgwatika mwaki rĩngĩ mwaki karagwa bandu batagĩrĩrĩte rĩngĩ tũgĩcirĩria no tũtengiuga atĩ nĩ mũndũ arokire tondũ mũthee atũrage peaceful bau gũtĩ mũndũ mũthũmbũraga bau ona ũngĩũka kũmũkethia ona rĩmwe naumagĩra barabara na nĩ mũrata wa andũ koguo tũtingiuga atĩ mũthee ararĩ natũ no ararĩkia kaũndũ ta kamwaki ũguo rĩngĩ mũno ũngĩgwatikĩte na rĩu ũmenye ndarabote kuma akuthũkĩte ararĩa kũnyitanyita nĩ mũndũ akũthika bora rĩu ndaĩkwo icu. Famĩrĩ ĩgĩkwa mwaki ũraumanire na mwaki wa thigara kuona gũtirarĩ na thitima kana mwaki. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩ meteire ũthuthuria wa postmortem makĩhoya thirikari kũmateithĩria kũmũhurũkia. No tũboire thirikari tũthĩ tondũ wa rĩrĩ mũthee ararĩa gũkũra na tĩkona gũkũ na ũteithio mũnene ũboe ta rĩu twathi kũrĩa Embu nĩ twandĩkirwo maũndũ na gwatuĩka no marenda mbia ta rĩu gwatuĩka nĩ kũrendekana postmortem no irenda mbia na tiga kuona ũbango rarĩ bo ona ũcio ũrona no tũbarũa twa kũthiĩ o ũguo na gũcoka nona koguo mũndũ wa wendi mwega akoneka kana thirikari ĩgĩtwĩre no ĩtũrĩhĩre mbirũ ta ĩyo ndũkona no wega ona tũrĩhĩre postmortem na tũrĩhĩre mbirũ ya kĩrĩa twatuĩka kũbango rake rĩbo ona warori nona gakona ũndũ mũnene andũ acio tũngĩbota gwĩka. Koguo thirikari bakwa nĩ ya mwendi mwega geria gũtũteithia mũthee ũcio witũ aume mocarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩgwa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.